Thutha wa ng'ano cia nduthi nitwacokereria nigetha tutaukirwo thiku cigana ona hituku ni kuria atongoria makoretwo makiyumiria na nginya muingi onaguo ni ukoretwo ukiaririria iguru rigie barabara ikoretwo ikioneka muingi ukeyuria kana kauntĩ na kwina barabara makiringithania na kauntĩ ingi itiganite. Umuthe ndia tukorwo tugitariria igai ria mbeca muno makiria kauntĩ-inĩ cia gĩcigo kia Mount Kenya, no hari mubango wa uthii wa nambere tugutariria mubango wa mbeca iria kauntĩ ici igairwo. We kauntĩ-inĩ iria uikaraga wĩurie kana mbeca ici nĩ ciganaine na uthii wa nambere, mibango ya uthii wa nambere iria wamukirite thiini wa kauntĩ iria uikaraga. No mbere ya tugitaririe mbeca reke twambe tukumenyithie mamwe ma mawira maria kauntĩ ciagĩrĩirwo gukorwo igĩkũrutĩra wĩra kũringana na gatiba ya mwaka wa 2010. Ũrĩmi ũrĩ rungu rwa thirikari cia matũra kana thirikari cia kauntĩ horo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ona gũtuĩka ũgima wa mwĩrĩ ona nginya ũrĩmi harĩ mibango kana mawatho kana maria twitaga policies irĩ rungu rwa thirikari nene, na nikio gukoragwo na minister wa ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo akĩheana mwerekera no mawĩra maria marahutia mũrĩmi harĩa thĩ marungu rwa thirikari cia kauntĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũhanaine no horo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, no thibitarĩ iria nene mũno iria ciĩtagwo cia level 5 irĩ rungu rwa thirikari nene. Haya nĩ kũrĩ barabara igayanĩtio maita merĩ, nĩ kũrĩ barabara cia thirikari nene na ici mũno makĩria nĩ iria inyitithanĩtie kauntĩ-inĩ itiganĩte, no iria irĩ thĩinĩ wa kauntĩ icio irĩ rungu rwa thirikari cia kauntĩ. Horo wĩgiĩ mahiũ ũrĩ rungu rwa thirikari cia matũra, gĩthomo kĩa natharĩ kĩrĩ rungu rwa thirikari cia kauntĩ, ũmenyereri wa ihumo cia maĩ na nginya mĩtitũ na ũtheria wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie na gĩcunjĩ irĩ rungu rwa thirikari cia kauntĩ. No macio timo mawĩra mothe ma thirikari cia kauntĩ, kau no gacunjĩ tu. Rĩu reke tũrore igai rĩa thirikari cia kauntĩ mũno makĩria kauntĩ-inĩ itiganĩte, na tũkwanjĩrĩria mwaka wa 2013 2014 mwaka wa kĩgĩna. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa thirikari cia kauntĩ cianjĩrĩirie kũruta wĩra thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 kũhĩtũkio. Kauntĩ ya Nairobi nĩyo yamũkĩrĩte igai rĩrĩa rĩnene mũno rĩa mbeca kuma mwaka wa 2013 gũkinya mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna. Thirikari ya Nairobi yamũkĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 207 ya Kiambu 127 ithiĩte cikũrũkĩte ũguo, Murang'a bilioni 41, Kirinyaga bilioni 56, kaunti ya Nyeri bilioni 69, Nyandarua bilioni 65, Meru 103 na kaunti ya Embu bilioni 59. Uririkane mbeca ici kana igai rĩrĩ nĩ nginya mwaka wa kĩgĩna wa 2025. Kaunti ya Laikipia bilioni 55 na kaunti ya Tharaka-inĩ bilioni 49. Kaunti ya Naikuru nĩmwe ya kaunti iria ikoretwo kana ikoragwo ikigairwo mbeca nyingĩ mũno makĩria. Uririkane igai rĩa mbeca rĩkĩgayanio thĩinĩ wa kaunti, wa mbere rĩrĩa bajeti ĩraharĩrio harĩ mũigana ũkoragwo ũkĩgayanio na kaunti ciothe 47, koguo kaunti ciothe ikaiganana. No thutha ũcio rĩ nĩ harĩ kĩgĩna kĩoĩkaine ta equalization fund, nĩ gĩa kũgeria kũiganania kaunti, koguo kaunti ikanjia kũgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ na wariĩ wa kaunti icio, na rĩu hau niho hatũmaga ũkore kaunti imwe ikiamũkĩra mbeca nyingĩ gũkĩra kaunti iria ingĩ, nĩgetha ikorwo ikĩheo mbeca makĩria gũkorwo igĩtungatĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti icio. Na nĩkĩo wonaga kaunti iria irĩ kũndũ kũmagaru kana kũndũ kũraihĩrĩirie kaunti ya Nairobi ikiamũkĩra mbeca nyingĩ gũkĩra kaunti iria itaraihĩrĩirie kaunti ya Nairobi. Kaunti ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtaũkĩrwo ona tũkĩroraga ithabu rĩa mbeca nĩ atĩ kaunti ciamũkagĩra mbeca kana cionaga mbeca mana maita merĩ. Wa mbere harĩ mbeca iria kaunti igayagĩrwo kana igayagwo kuma kũrĩ thirikari nene. Gatiba yugĩte gĩcunjĩ kĩa mbeca iria iragaĩrwo kana iratwarwo matũra-inĩ itikanyihĩre gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mbeca iria ciothe cionganio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kĩgĩna kana rwa ũngani wa igoti rwa KRA. Ona gũtuĩka mũigana ũcio nĩ wambatĩte ũgakinya nginya gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kwambata ũguo, na ũcio nĩ ũndũ mwega. Koguo hena igai rĩu rĩa thirikari nene na hena njĩra ĩngĩ kaunti ikoragwo ikiona mbeca kũhĩtũkĩra ũngania wa magoti. Rĩrĩa kaunti yongania mbeca ndĩũnganagia mbeca icio ĩgacoka ĩkahũthĩra mbeca icio, ona gũtuĩka nĩ kaunti ĩyo yũnganĩtie mbeca icio, kaunti icio no nginya ihĩtũkio nĩ wobici ya muthurimi wa budget, controller of budget, nigetha ahitukie
mahuthiro ma mbeca icio. No ninge o uria kaunti irongania mbeca noguo ikoragwo ina mbeca nyingi cia gukorwo ikihuthira thiini wa mibango ya uthii wa nambere. Koguo riu reke turore ungania wa magoti kuma riria ninge thirikari cia matura cianjiri kurutaira mwaka wa 2013 tugikinyia mwaka wa kigina wa 2025. Kaunti ya Nairobi uringi ningi niyo itongoretie na ungania wa magoti ina njira nyingi muno kirigithania na kaunti iria heniri na kaunti ya Nairobi hari ungania wa magoti, na nikio Nairobi itongoretie ikiungania muigana wa shiringi bilioni 128, kaunti ya Kiambu thutha ucio bilioni 32, kaunti ya Murang'a bilioni 8, Kirinyaga bilioni 4.9, kaunti ya Nyeri thutha ucio na bilioni 10, kaunti ya Nyandarua bilioni 4.6, Laikipia 8.2, na kaunti ya Embu 5.8. Turore kaunti ya Meru thutha ucio kaunti ya Meru bilioni 6.8, Tharaka-Nithi 2.6, na kaunti ya Naikuru bilioni 27.2. Korona tucoke na thutha turori uria igai riu ria ungania wa magoti na nginya igai ria uria kaunti cia korirwo ikigairwo mbeca kuma kuri thirikari nene. Mwaka wa 2020 na 2021 ni twari na mututhuko wa COVID-19 guku thiini wa bururi wa Kenya, na ungania wa magoti no ikurukire muno kana no wakunderie na gikiro kinene muno, na nginya igai ria thirikari nene kuri county. Thirikari ni yaremereirwo hari ungania wa magoti ni gukorwo andu ingi matiathiaga mawira na biashara nyingi ni ciarugamirio, ndu uria watumirwo na utonga wa bururi ukorwo ugiikuruka the wa kibugu iria twetaga negative. Koguo korwo ni turorire miaka iyo tukinye mwaka wa 2021 muno makiria ungania wa magoti ni waikurukire na gikiro kinene. Koguo ni mwa maundu maria mahingicire muigana ucio wa magoti ugiri iga iguru rio guo korwo utonga wa bururi kana economy ya bururi ndiakunderire na gikiro kinene oguo. Ithabu riu twakorwo twatareria riu ungirora muigana ucio wa mbeca iria kaunti yaku igairwo, ucoke urore mama maundu maria ukoretwo ugitia governor waku na kana matihingitio, ukimwona no umurie muigana wa mbeca ici tondu nicio igairwo kaunti ino kuma mwaka wa 2013 niki maundu mana matahingitio riu we mutaukire. No mbere ya turikitie hari ofici igire ihagikitwo ni gatiba cia gutigirira mbeca icio twatariria ire rungu rwa thirikari cia kaunti kana rungu rwa thirikari nene ni ciahuthika na njira iria yagirire. Gatiba gicunji kia 228 ni hagikite ofici ya muthurimi wa budget, controller of budget. Uyu ri no tigagirira riria budget ya hitukio na thirikari ciagairwo thirikari cia kaunti maundu maria mabangeirwo gukorwo makihuthika na mbeca na muigana muna wa mbeca, na tondu ririkane budget ibangagwo kuringana na mitatara ya uthii wa nambere kana mabango ya uthii wa nambere. Gwatuika mbeca ici ikuhuthika na undu munari ni ciahuthika na undu ucio, aiko ni ciahuthika ciiko rithiti cia kuonania mbeca icio ni ciahuthikire na mubango ucio. Ucio niguo wira wa muthurimi wa budget. Hena ofici ingi ya muthurimi wa mahuthiro ma mbeca o ikeneta auditor general. Uyu nake wira wake utaririo gicunjini gia gatiba kia 229. Uyu nake wira wake ni gutigirira kana ni kurora uria mbeca ciahuthirwo, kwagia na thabari cigana, ciathio ni andu aigana, mathie nja ya bururi kana mathie guku, mathie kuu angikorwo ni gwakorwo na mbeca cia kurara ni cigana ciahuthirwo, ni abitha igana marara kuu, tigiti cia ndege ciahuthirire muigana wa mbeca cigana. Ucio niguo wira wa muthurimi wa mahuthiro ma mbeca, na ofici icio cieri irutaga wira rungu rwa thirikari nene na thirikari cia kaunti, na thutha ucio macoka magatwara riboti ciao bunge-ini ya bururi, bunge ikaririria na kurunga kuria kungikorwo na magesha. Riu mutaukire ni kuhota kuria kiuria iguru rigi uhuthiri wa mbeca thiini wa kaunti yaku. Tuikire ona twacokereria tukumenyirie maria mangi turi namo.